na njira ngwira njirie guthumbũrwo ni kanyamu gaka last year but one mweri wa 8 ngithii thibitari ya Murang'a General o manjira ni hormones koguo ni mahe tutawa ngitigana na horo riku last year mweri wa 3 ri niguo kanyamu kau gacomokire kari ihwa na thini mas na iguru gigicomoka. Uyu ni Catherine Wanjiku, nyina wa ciana ithatu na uria urakoretwo akirwa na murimu wa kansa ya nyondo kwa ihinda, murimu uria wacungiririe nyondo iyo kurengwo na thutha ucio tiuma ikianjiria gwithegea kironda-ini kiu, agitariria thabari yake kuma hari amenyeire ari na murimu uyu wa kansa. Ndathi maragwa refa ndatarire niho ndahurwo ru pisa ino ya mbere nitiganagirwo muno ultrasound gicokia ngihururwo maragwa na gicokia ya kero mammogram ru ya gatatu niyo ya mammogram gicokeria ndagitari munene no tie wandumite no nderirwo ndina breast cancer kiro ni kurengwo nyondo yothe no ngirwo mbere ya macio mothe nyambe ndutwo kanya magathie rabu noguo twekire tutiari na mbeca no ni ndakaire aciari akwa arata na ngitwarwo thutha wiki igiri gakiuma ndiamenyire ari stage ki na thutha wa wiki ngirwo ni kurutwo nyondo na ngitio mbeca iria ndetirio na ngicaria na ngirutwo ndarutwo nyondo gwithiete kahona ta wiki 3 mweri ri niguo tume ria ri nyondo-ini ri yokire hanjegeke ni ndeciragia thina ri no nyondo eriku ino tugicoka kuria nyondo ni nenge na kironda ni giathie kuhona giathie kuhona ri tume ria nayo ni igicoka njegeke ngoigua guoko guku kwina thina ni kwigathite ni kuratura muno kiandikirwo CT scan kithie kihuru ndahurwo ikioneka ina gathina koguo gicokerie ndagitari anjirire kwari Friday nderirwo Tuesday ndendekana thie taringi ndutwo tume riku iyo tondu nironekanire itiriria mai mahuri noguo ndekire mbeca iria tiria ngihanga gicoka ngithio thibitari ngirutwo tume iyo after wiki igiri hakianjia kubleed ndiamenyaga kiria kirathi na mbere na ruo rutahana ruo tugicoka ku thibitari ru ni maragwa ndagitari ona ri akinjira no thire gwa chemotherapy no ndambire kwa admitwo undu itoi thiete kiriniki gitweka ndathie ward wiki ngima ndigetha njikirwo ndawa tureka tumeno ni kuhorera tondu itaga thakame. Thutha wa murimu uyu kumutindika muno, Catherine mari na muthuri wake ni matuire itua ria gwetha uteithio na ari mahote kurihira dialysis cia bataranitie niguo kuhuthia maruru ma kansa. Orota mwitikie gioro wothe eri aya metikitie uteithio wao no mawonire kanitha-ini na niho matuire itua ria gucera kanitha-ini wa JCM mari na itanya ati muthi wao wari mukinyu wa guteithika na mbeca cia kurugamirira motungata macio mabataranitie no kwa mutino muru mutungatiri agikorwo na mihango mingi undu atangehotire kumona undu uria watumire mahunduke na mucie ngoro ciao ire nyinamu ndaigurite akunyo ndoragira nayo ugo riu twikuragira atiriri twikuuma tina tondu pastor ni reverend ni ateithagia andu kuria ri tuke tuthie kuo twore kana ugiteithika handu twikare nyumba murimu we kuhotere nyumba reke twike atia reke tuthie na turathie kuo araumire ruthi aragwa arakora psera barerigwo kugo masoja maya mehagetire no maramuoire maramwetha gete ha keruini maraigirwo gete hau keruini kuo ni ngikinya ndirakuria kio yothe riu oka ndiramwira atiriri tondu hatuthie ikara haja muno reke tuingire kanitha tuthome kuria kanitha-ini tugetha tucoke tugete twarie na ndirathire thandumu no mwana njira atiriri tondu muthi koneka ta kwibise muno ri wendi oka Tuesday ni tukamenya tugeka atia na tondu Ngai ni watha nyingi haria makuhiriirie gutemwo ihoko noho Ngai okire kugirira musamaria mwega wamoete mbica na agitumira baruthi wa thayo mbica iria ciamuhutirie na njira nene na akiona ni wega acerere family ino agayane rugano rwao na we mwiroreri na ari mutwikire family ino arata a kirathimo. Roni ndira text ro mwitu ucio ndi kanitha-ini thiine na ndirabidirwo njokie tondu rani text rio kawaida ngadiana namba yake ndiwa ni text ndiracokia na ndirakiona nyamu mbica iria ndume actually mbica nicio arambire kundumira cira capture attention yakwa
but unfortunately by the time turarikagia ndirona riu ndihota guchati muno na ndikire hari mbere riu ndirona no njeteire turikie nigetha immediately turikie ndiramuhurire anja ni muthire ndambire kumuthomera na ndiramuthomeire na uruna ni ara understandire tondu he case ungitumirwo video ndamurio rekire mathie niki ona tiga fainjatiria maundu maria mothe gwikaga ndoima guku nyambe ya TED case yo ato the same guy aragibangite undu ucio gwikika umuthi ni no nyende andu me haha to ni njui kuri andu merutagira na ngoro theru atigitie kemo ithano no nyende andu atano mambe merutire kemo icio kuhetukira mucango wa andu wa wendi mwega mbeca cia kurugamirira motungata maya ma dialysis ni cionekire na Catherine agithii na mbere kwa mukira urigiti na iria ciatigarire cikihotithia mwana wake gucokio thukuru kuona mathomo make marorete gukinya muthia kumanagia na wagi wa bithi aikoro uyu wake mo ni twaurikia na test na ni wathia uthiro ndongai atangika atari kumanagia na hau mubangiria muguthie kemo riu ya session ya kana muthie murihe mbeca ici ciothe na murihe nginya cia test ati ona kungigoka ki kemo ndakaga gwikwo na test ndakaga gwikwo nigu ndaiga ni wega muno tondu ni matunyitirira na njira nene muno nigu na tondu ndirakinyite handu ukona ta nginyite muico ri ndona nake muico wakwa nake ni honga yambiriria tondu ndona giki kiambiriria kingi ndironete ta muturira mutumia wakwa uginya muico no ni ndona riu muturira wake no guthi na mbere tondu kuringana na uria ndocio matunyithira na wendo munene no ndumirie marathimwo muno na we watwe kindu ndukanage onawe gako thina-ini ta nukaririkania Ngai muthenya uyu rugendo rwa Catherine mare na muthuri wake rutikoretwo ruri ruhuthu ihinda-ini riri othe kuona thengia ya guthie na mbere na kwamukira urigiti ugima wa Catherine wa mwiri urathiaga uthukite o uria mahinda marathongaga ndeciragia ndi mutware akome thibitari aroragirwo thibitari tondu ni aina kironda kirabatara gwikwo dressing muthenya maita matatu aturigire kironda giake gikirekete atia kirarwarite kiumaga iguyu ni gubutha thiini gigicoka kironda kiria watigite kiari haha ri gigikura gigiturikania gikiumira na guku thutha gigithie nginya mugongo koguo hakigia na irima irima rirari nene muno kwa na irima haha uguo araina irima rikaumanira mugongo rikaumira na mwena uyu ungi riu irima riu ri thiini ri rikiambia gubutha koguo ngirete nigetha irima riri uri maintain ri mundu no nginya ekagwo dressing akijaida mundu umutware thibitari akome kuo ekagirwo dressing thibitari kana we umenye kana ni uhota kumika dressing ngira ndagitari ni nguhota nie hinya ndikira ndawa iria ndihuthiraga na indo iria ndihuthiraga ngagura indo icio nie ngamuthambia rini tondu anda mutwara thibitari ri wira ucio ri no guo guthi kurutirwo kuo ndaikara nake haha ngakimuthambia kironda giki tondu ni kironda kirari kiuru muno tondu ni undu woguo kirabuthite gigacoka gikaria guoko gikaria mikiha ya guoko guku gwake kwa left ri ugikua ukiana ta guoko gwakua koguo guoko gutingirekirie undu gutiru kungire kwa ikarite uguo gutingirekwo njire gutingirekire atia wikarwo ni undu haha gwokire ukirio ni kironda kwa ihinda ria meri iri mithiru Catherine ni eheirwo ni mwiri muno undu uria uramuhinyiriirie na njira nene uracungiriria gikuo giake tariki 26 mweri wena mwaka uyu riu mundu ucio ri ndarahota gukoma wega ni undu wa ironda ici cina ndaraikara thi tondu ndangirahotire uguo witirite ndangirahotire gwitira koguo ena kironda mugongo ena kironda na thutha guku nena kironda guoko haha nena ki haha na haru kiumanire na kena gigiturikanĩtie na haha riu twakorwo tukigerera kaundu kau uguo kahinda-inĩ kau ka mĩeri ĩrĩ nginya riu hakinya handu we mwenyewe ri akaugaga arekwo akue tondu ni agereire ruo runene ni aiguire ruo runene okorwo ni maĩ ri ma kũnyua ri ndiramuheaga na straw akagucia na straw akanyua harakinya handu aremwo ni straw yo ndanjia kũmũhe na gĩciko koguo ndiramũtiraga ngamunyita ndara guoko ngamukundia na tumaĩ uria mundu akundagia kana na gĩciko nigetha amerie tumaĩ okorwo ni gacũrũ kau okorwo ni karia nigetha amerie arakinya handu riu nginya araremererwo giathi tondu guoko kumwe no gutiraruta wira akiria gunjaria na guoko kungi no ni ndiramenya kiria njoragira tondu ni anjoragira riera-ini na guoko haha he kindu anjoragira riera-ini na guoko no ndianyitie menyaga ni kiarauga
Akegeria kuja riu thauti yake yathire igithii akihoma nginya agikira. Mwenake hau. Tukionake hau. That means kono wa ndireire guka ndukiamukorire. Riu ona mami niguo njiraga atiri mundu kari we gweteire. Na nitamenyaga ni tondu riri ni etite mami haria akamuhe ndeto. Ona okorwo mami ndaiguire ndeto iria amuheaga tondu anjirire ndaiguire nikiamwiraga. Ni etite kairitu kau gakwanaga kahe na ko gatiguire uria augaga tondu thauti yari kunene muno. No ni tondu ndamenyerete kumuthikiriria ri nitathikagiriria kiugo kiu kimwe arauga na ngaigua uria arauga. No ya ringi matiramenya uria arauga. Uguo ni ametete mundu rita riake. Etaga uyu arikia nake ri ageta ucio ungi. Arikia ageta uyu ungi. Ndoka ndaikara hau anjirire ndikaume hau. Koguo ndatua gukira kanja tiga guthikara. Tiga kundiga ikara ndimara ndiragutiga. Koguo twaikarie nake hau nginya ndaika ya mwico. Nginya gikihuruka. Catherine ni anatigire muthuri na mwana wake wa kairitu uria uri thukuru na ni marabatara uteithio waku na ari mahote kurugama ringi kuona murimu uyu ni uramahinyiriirie na njira nene. Ngai witu angekuhotithia itekera tukurugama na kairitu kau no ukoe hau kari ugathomithie pati yo ingetigarite ko ne ko turutaga irathimo koguo Ngai witu arathime mundu uri kwirutira ni njuguti kwa mundu kwirutira mundu ngigwa ni akurugamirira rent ya hihi 24 Girisho 24 ona ringi arugamirire nginya pati ino itigarite ya mwaka uyu nigetha muthuri uyu akorwo ahota gwika ati akorwo ahota gwibanga so na tondu njui ni munjiguaga ni munathikiriria mundu ngigwa ni ekuhota kuriharia azicio cia mieri iyo ena na hii pati ino itigarite ya mwaka uyu no uke inbox yakwa na unjire na ni njui ni Ngai ni agukurathima. Catherine Wanjiku arohuruka uhoro. Jitagwo Jasmel Njomo.